rũcinĩ tanathererũka ona kana wainĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo tamwĩ koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour gĩtĩra kwĩ rũcinĩ tanathererũka ona kana wainĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo tamwĩ koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour. 11th hour. Ay, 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 ay. Na torũimbo rũu Nyokabi mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ ainĩte harĩ rũngĩ ainĩte rwetagwo Bize Bize. Tũrathi tũgĩkũririkanagia nyĩmbo iria ainĩte harĩ rũngĩ rwetagwo Mũndũ Ereri. Ena nyĩmbo nyingĩ no kũrĩ tuka thayũ ndĩmũrehere thirĩ cia bonga Ngai ti mũndũ ti wendo arahurũkia mũthenya ũmũthĩ. Haya, Nĩ andũ marathi na mbere kwĩrorera mwĩrĩ marathi makĩonaga mũrĩ kwa ihinda rĩrĩ maihũrĩte kũrĩa thibitarĩ-inĩ kana mocarĩ-inĩ ya KU nĩ gũcoka twarwo igongona kũrĩa mwena wa Ndumberi Stadium acoke athikwo kũrĩa gwake Mũgumo koguo mathiko megũkorwo marĩ o haha Kiambu. Rĩu na tũkahoera famĩlĩ yake ciana ciake Sky na Victor mũthuri wake andũ a nyũmba yake mamu wao ciana iria maciaranĩirwo arata ake akuĩ ona bũrũri wothe wa Kenya tondũ arĩ mũini na ararĩ mũndũ wĩigweta tũkahoera ngoro ciao nake Betty tuge arohurũka ũhoro. No ainĩte rwĩmbo rwĩtagwo ndĩmũrehere thirĩ cia bonga na ingĩ nyingĩ mũthikĩrĩria nĩcio no gũkũhutĩria twakũhutĩria nyĩmbo iria ciake ciothe ainĩte na akĩhurũkia ũhoro Beatrice kũrĩa egũkorwo agĩkĩhurũkio kanitha-inĩ kũrĩa gwa CFF kwa mũndũ wĩtagwo wa Nderi Bishofu na gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno na aini na tangazaji na rĩu kũu ũrĩa ndona kũhana kũu rĩ gũtingĩona no mũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Anyway Shesheni hakuhĩ nawe.